wangwana mnaheshimu Kasongo lakini Muthafara wa kiama kia DCP urugamitie mihango na gutuikania matura ma Kawangware. Ruta Waithaka na Ndunyu icigo-ini cia ũmbunge cia Dagoretti ya mũhuro na ya rũgongo. Coro wa kũinũkia President Ruto mũciĩ ũkĩhuhwo na kayũ kamwe nĩ atongoria aya arĩa maugĩte thabarĩ ya Sugoi-inĩ ĩhũrĩtwo cabi nĩ ya Kenya. Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Mũng'ethanĩro ohete thirikari thikũ mũgwanja tu ĩkorwo ĩnyihĩtie thogora wa maguta. Kwaga ũguo ũgwĩtia na ũtongoria mĩrũrũngano ĩtarĩ yoneka guothe bũrũri-inĩ. Sisi tunakupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Gachagua oho no acokeirie mũgwĩ wa President Ruto o harĩa ũkĩire. Ũũ nĩ thutha wa President Ruto kũmwarũka arĩ icera-inĩ rĩake rũgongo rwa bũrũri. Sisi na Kasongo nani mgonjwa? Mtu ambaye amechanganyikiwa. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Unaamuka kusema hata pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni mgonjwa si mgonjwa? Igũrũ waguo atongoria aya moretia Kenya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Makainukia President Ruto hamwe na thiriti yake othe kuona ona ciana cia ngare ikunyagwo ta nyina. Mimi Rigiji nimetangaza operation inaitwa Fagia ya kufagia Kasongo na wasaliti. Harambee! Wasaliti wote. KJ aende asiende. KJ aende asiende. Harambee! Hapa Dagoretti South. Si sauti ni moja na sisi ni watu wa DCP. Nairobi inawake ama haiwaki? Nairobi inawake. Sasa sisi tunataka kusema kwamba tunataka tujisarisha kwa safari ya kupeleka Sakaja na Sakayo nyumbani. Igũrũ waguo Gachagua nĩ orotete mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga nĩ kĩrĩa augĩte aranyitanĩra na thirikari kũherithia Akenya ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa mũthingi na ũndũire wa kĩama kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.